Barũthi wa Switzerland gũkũ bũrũri-inĩ Valentin Zellweger augĩte atĩ ona angĩkorwo bũrũri wake nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩ na ũthĩni mũnene makĩria mĩaka-inĩ ya nahau kabere, thĩna ũyũ nĩ wahotire kũng'ethanĩrwo naguo na njĩra ya kũgacĩrithia mathomo na kũgathĩka mĩtaratara ĩngĩ ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri ũcio kũhĩtũkĩra gũtũgĩria wĩrutĩri wa mawĩra ma moko. Switzerland, a few hundred years ago, used to be the poorest country in Western Europe. Swiss were famous the world over as mercenaries because they had to leave the country and the only thing they knew to do was to kill and make war. All of this only changed when the Swiss people decided to invest in education. Zellweger arĩtie hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria thukuru mwerũ wa St. Cecilia Community Center ũrĩa wakĩtwo kanitha-inĩ wa Gatoliki wa Mĩrangi-inĩ, akĩnyitania na gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na mũthikabu wa kanitha ũcio diocese ya Nyahururu Joseph Batia arĩa magathĩrĩirie tabarĩra ĩno ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 150. This project will cost 150 million. And the Swiss country, represented by Amber Foundation, will make a contribution of 80%, of which, as I understand, 16% of it is going to be contributed by the Swiss government. Tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na aikari a gĩcigo gĩkĩ arĩa mahũrĩtwo njeki nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Amber Association kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland. The Amber Foundation and Swiss government have made a great contribution to the elevation of the lives of our people. Makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno, atongoria aya maugĩte nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ, makĩongerera atĩ nĩ ĩgũteithia kũgacĩrithia mĩeke ya mathomo kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete. And I think one of the most important the government of Kenya have taken is to invest in education. Today you have a very well-educated population, and I hope that this will continue because this is, and the governor has mentioned it, this is the path to the future. St. Cecilia Education Center will increase the literacy levels within the community. We know that high literacy levels are key to development. Where we have high literacy levels, the population engage more on matters that improve their lives and those that are good for their country. Kimemia ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya magavana kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri augĩte nĩ mekũgĩa na mĩario na thirikari ya Switzerland magĩetha ũrĩa mangĩhũrwo njeki gwaka kĩganda gĩa ũthondeki wa ndawa gĩcigo-inĩ gĩkĩ hamwe na tabarĩra ingĩ cia bata. You are not a son of Mount Kenya. One, you are a son of Mount Kenya. So anytime we have functions, we will call you with the 10 governors who will come and visit you on the issues we discussed in Nyandarua, in the county, in my office in the morning, about coming up with a pharmaceutical facility in this part of the central Kenya region, which contributes over almost 40% of the GDP in this part of the country. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.